Ĩno nĩ thabarĩ ya makĩria ma kilomita 700 iria anake aya mehotorete gũthiĩ magĩtuĩkania ng'ongo cia kauntĩ 10 iria ciĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, itanya rĩao rĩrĩ kwaranĩria na andũ ethĩ matũũra-inĩ matiganĩte. Twaikara thĩ ta anake aigana ũna nĩ twatuire matua ma kuoya baithikiri tũthiũrũrũke kĩndũ tũreta Mount Kenya chapter kana kaunti ciothe cia Mount Kenya twandĩkĩte kĩbandĩko gĩkĩ ũrona haha gĩa kuga atĩ ni zamu yetu kana nĩ ihinda ritũ rĩa gũtongoria. Tũtingĩeterera rĩrĩa tũgatuĩka mabirionea kana mamilionea nĩgetha tũtongorie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũmũthĩ ũyũ tũrĩ o thabarĩ-inĩ tũgĩthiĩ na mbere kwarĩria anake na kũmahe hinya mwerũ metĩkĩre kwĩyumĩria na kũrũgama na gwĩtĩkĩra atĩ ihinda nĩ ikinyu no metĩkĩre na mathonge mbere na atĩ ihinda ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Makĩaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Nyahururu, Edwin Mwaũra na mũrunawe Robert Ndegwa arĩa matongoretie gĩkundi gĩkĩ maugĩte muoroto wa rũgendo rũrũ nĩ kũhinyĩrĩria ayuthi kuoya mĩeke ĩrĩa marĩ nayo kũhũranĩra iturwa itiganĩte cia ũtongoria na makĩria cia kĩũteti. Tũrera anake othe thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Gĩkũyũ na bũrũri wothe wa Kenya matuĩke a kwĩĩtĩkia na mũndũ eyumĩrie, na ithuĩ anake acio angĩ twĩ na gũkũ, mũndũ mũnini eyumĩria na tũrore historia yake tuone arĩ na ũtongoria thĩinĩ wake, nĩ aheo kanya tondũ ihinda nĩ rĩrĩ, tũtingĩeterera matukũ macio mangĩ, tũtiũĩ kana nĩ magakinya. Bata mũnene nĩ atĩrĩ, wĩna ũndũ thĩinĩ waku, ũndũ ũcio nĩguo tũrabatara ũmũthĩ ũyũ, na nĩguo tũrenda nĩguo tũhote kumĩra na tũhote kũgarũra matanya maingĩ maitũ. Nĩ njũĩ kwĩna anake aingĩ makoretwo mahinda meho makĩhũthĩrwo nĩ wanasiasa, nĩ tũrahoya ũndũ ũcio nĩ ũgũcenjia na ihinda rĩrĩ. Rĩrĩ bũrũri werekeire ithurano cia mwaka wa 2022, maugĩte ũyũ nĩ mweke mwega wa andũ ethĩ kwĩyumĩria na kwĩyethera mĩeke yao ithenya-inĩ rĩa gweterera gũterebwo nĩ ateti arĩa mamahũthagĩra hĩndĩ ya kambĩini. Oho nĩmagwetete bata wa andũ ethĩ gũteanĩria ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi iria maugĩte itũmĩte aingĩ ao kwĩyagĩra kĩene mũtũrĩre-inĩ. Ũhoro wa ndawa cia kũrebia nĩ ũthiĩte ũgathũka mũno, anake kwĩyũraga nĩ makoretwo makĩyũraga ihinda mũno, ũkaiguaga nĩ mareitire, nĩ marekire ũndũ mũna. Maũndũ mau mothe no tũcenjie tũngĩĩtĩkia na twĩĩtĩkĩre na tuge nĩ ihinda ritũ. O na gũtuĩka nĩ monanĩtie mwĩhoko wa kũrĩkia rũgendo rwao, nĩ maracakaya mũtugo wa kũnyararwo nĩ matereba a ngari rĩrĩa marĩ barabara-inĩ. Ũrĩa twĩtigĩrĩte mũno no no twĩkoraga tũgĩcemania na maũndũ macio nĩ ũhoro wa atwarithia a ngari barabara-inĩ. Mũndũ ũgũtwara baithikiri ndonagwo ta e serious na ũgagĩkoraga angĩ ona nĩ arĩu, angĩ ona rĩngĩ meciria me kũraya mũno, ona nĩ ũkuona watindĩkwo na tondũ ndũkwenda maũndũ maingĩ ũgakĩehera hanini, mũndũ ũcio agakĩhĩtũka kana ngari ĩyo ĩkahĩtũka na maũndũ magagĩkorwo marĩ mega. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.